Rĩ hamwe na Speaker wa Bunge nene ya bũrũri Justin Muturi, na ithuĩ nĩtwacokereria tũrĩ hamwe na Nancy Njoki wa Chege, arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Rĩu nĩ twĩhandĩte gũkũmenyithia mohoro na njĩra ndikĩru marĩa mothe tũrĩ namo o kũrĩa guothe mahanĩkĩire. Tũkũhingũrĩre mohoro maitũ na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Nguthũrũ, mwena wa Makenji, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Murang'a, thutha wa andũ 6 a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mwaki-inĩ ũrĩa ũracinire nyũmba yao ũtukũ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, maabitha a borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe akĩgwetanio na ngero ya mwaki ũcio, ũrĩa rĩu ũhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kabati etereire kũhingũrĩrwo thitango. Mwena wa Makenji, itũũra-inĩ rĩa Nguthũrũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, kaunti ya Murang'a, gũkirĩte kĩeha na maithori. Andũ 6 a bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Makenji, itũũra-inĩ rĩa Nguthũrũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, nĩo matete mĩoyo yao kumana na mwaki ũrĩa ũcinire nyũmba yao ũtukũ. Ĩno nĩ rĩngĩ na Mũtumia wa mũciĩ ũyũ, ciana ciake ithatũ na tũcũcũ twĩrĩ nĩo makuĩte. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno arĩ mwarĩ wa nyina na mwene mũciĩ. No na mwaki ũkĩhorio, gũtirĩ mũndũ ũgũtigarĩte, tondũ niĩ ngiuma gwakwa ndinakora mbu ona ĩmwe ĩkiugwo, na njambatire ngĩgũaga, ndĩroiga tondũ nĩ ngũiguaga mbu, na rĩu ndĩraigua gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo. Andũ acio no gũkorwo nĩ mathirĩte, tondũ nĩ mangĩroiga mbu. Aikari arĩa twaranĩirie nao matarĩirie ũrĩa mokĩririo nĩ mbu, na thutha wa gwĩkinyia kuo makora nyũmba nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo na nja. Kũratuĩka bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo na ngucanio cia mũgũnda na mbara cia kĩmũciĩ, na atĩ mwĩkũĩrwo nĩ aronekete na wagagu mũingĩ na gũkorwo athamĩtie indo ciake kuma mũciĩ ũyũ mbere ya mwaki kũhobanĩria aya 6. Mekĩte ũguo ĩ, maikaraga nyũmba ĩno yao ya mami wao, tondũ mami wathamire yoka gũkũ rũgongo, rĩu magĩtigwo gũkũ marĩ erĩ. Rĩu maikaraga mũndũ rumu yake, ũrĩa ũngĩ yake, na indo ciake ciothe nĩ arĩkĩtie gũthara, akathara akaciga i harĩa nja. Koguo nĩ aramenyaga harĩ ũndũ egwĩka na indo ciake itikahĩe. Nĩ mũirĩtu ũmwe wa bamĩrĩ ĩyo ndanakua na indo ciake, tondũ marakomaga mũndũ rumu yake, indo ciake we nĩ ekũhotete gũthara akaiga nja. Rĩu rĩrĩa andũ a itũũra makinyire, nĩ mekwĩyoranagia ahotire atĩa gũthara indo ciake, aremwo nĩ gũthara muoyo wa mũndũ, tondũ muoyo wa mũndũ ũkĩrĩ important gũkĩra ngondoro kana thuburia kana kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ gĩko gĩkĩrĩtwo mũkonde na gũkũmithio na njĩra nene nĩ kamanda wa borithi Murang'a Ali Nuno, ũrĩa ugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na mwĩkũĩrwo nĩ arahũngwo mahũri. So far, we have one who is assisting the police in the investigations. We cannot say a suspect as that. It is the investigations that will reveal the role she played in the matter. And there has been issues of land dispute and wrangles within the family. So at this point in time, we cannot say it is arson, we cannot say it is murder. Investigations are in a very preliminary stage. We will share the information with you at a later stage. Aikari rĩu morĩtie ũthuthuria mbara nginya ũtabanio, na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia maya makinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Kahoya bamĩrĩ ĩno yone kĩhoto, nake o mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ena kũu nja, angĩkorwo ena rĩciria rĩa kuona no erĩhĩrie kisasi kana mahĩtanie na mũndũ eke gĩko kĩu, tũngĩhoya ũngĩkorwo nĩ ũmwe wao wĩkire, akinyũkĩrio ikinya rĩritũ mũno. Ngucanio no cirarĩ ho, no ti icio nene ingĩkiuga cingĩrongoreria mũndũ gũkĩũraga ũrĩa ũngĩ. Rĩu no tũgweterera ũthuthuria tũkĩmenye nĩkĩ kĩrakĩrĩire kĩrĩa kĩngĩ, tũtirĩ na ũma. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you, Victor, nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo, ngwatanĩro ya bũrũri ya ũkinyanĩria, nĩyo Communications Authority, na kambuni cia thimũ nĩ matarĩirie kĩrĩa kĩratũma Akenya mabatare kwandĩkithia raini ciao cia thimũ werũ. Maugĩte kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kaunti-inĩ 20 gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ na raini nyingĩ irahũthĩka ciĩko-inĩ cia wĩkinaĩ. Gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa Akenya arĩa mahũthagĩra raini cia Safaricom nĩ meyandĩkithĩtie, ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Kumĩrĩra mateta marĩa Kenya makoretwo namo igũrũ rĩa wandĩkithia mwerũ wa raini cia thimũ, rĩu rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na maũndũ ma ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ Na kambuni cia wendia wa raini icio nĩ ciyumĩrĩtie na gũthathaũra makĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mwaka mũhĩtũku wa 2021 kwarĩ na makaya maingĩ ma ũici na ũmaramari mũingĩ watabanagio kũgerera raini cia thimũ ta ũici wa mbeca na ũnyitani wa mĩgwate ikĩandĩkithio na ibandĩ cia maheni. Thĩinĩ wa kĩhonge kĩa Communications Authority of Kenya tũkĩona nĩ bata tũingĩrĩre ũhoro ũyũ, twende kwĩyũria ciũria imwe na kũ find out ĩ hihi rĩ kandi ici rĩ ciumĩte kũ. Wa kerĩ, kandi ici rĩ irĩ na marĩtwa ma ene kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ tũgĩthiĩ nja na tũgĩka exercise ya compliance na tũgĩthiĩ kaunti 20. Koguo twathiũrũrũkire kũndũ guothe kuma o Moyale, Marsabit, Nainyukie, Nyahururu, Nyeri, Kisumu, Kakamega, Murang'a, nĩ twathiũrũrũkire kũndũ guothe nĩgetha tũhote gũthibitisha ũguo tũraigua na ũrĩa tũrona rĩ ĩ nĩguo. Macio arĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma raini irorwo kana nĩ nyandĩkithio ũrĩa kwagĩrĩire. Na haha Kenya makĩrwo raini ciao ti kwandĩkithio irandĩkithio werũ, ĩndĩ nĩ gũthũrimwo kana ũhoro ũrĩa ũrĩ raini-inĩ cia o mũndũ nĩ wa ma. Na tweka ũguo tũkĩona information ĩrĩa twarorire tũkĩona manama nĩguo, tondũ nĩ gwakinyire kũmenyeka atĩ kũrĩ kũndũ ona andũ mathiaga magatũmĩra kandi ya mũndũ ũngĩ na makaregister. But we still have to do more to get this documentation for purposes of 100% verification, to just confirm that the persons who are in the database and using that particular SIM card are the ones who claim to be. That IPRS cannot give you. Harĩ andũ 10 arĩa marahũthĩra raini cia Safaricom, atandatũ ao nĩ meyandĩkithĩtie ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo Akenya morĩtio mahũthĩre mũtaratara ũyũ wa kũhihinya *106# kũrora kana raini ciao nĩ nyandĩkithie ũrĩa kwagĩrĩire. Na akorwo mũtaratara ũcio ndũramuonia raini yake, athiĩ nduka-inĩ cia motungata ma M-Pesa kũrorerwo raini, na mũtaratara ũyũ ndũrĩ na marĩhi o mothe. And you don't have to trouble yourself going to queue to verify your information. So once you get that message indicating the number registered under your ID, that should suffice in this case. However, you'll find cases whereby other numbers pop up on your ID and you do not know those numbers. You must take initiative to go to your service provider to have those numbers deactivated. The exercise itself, I want to say it is free, free in capital letters, and we do have over 200,000 M-Pesa agents where you can actually, verify the registration. Secondly, we also have about 500, specific areas that you can go to. We are even, going to churches and institutions just to make sure that we do this verification, and therefore it is free. We do know that there are customers who have been called by fraudsters and told that, look, we are doing this exercise, if and they are looking for facilitation, and I just want to advise customers to just say no. Kambuni ya Safaricom yugĩte ndĩrabatara mbica cia andũ ihinda-inĩ rĩrĩ angĩkorwo ũhoro ũrĩa ũrĩ raini-inĩ nĩ ũratwarana, no matukũ-inĩ megũka nĩ megũbatara mbica icio o ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie. Hena kaũndũ kau andũ maroria ũhoro wa mbica kuoywo iria rĩmwe irerwo cioywo, no kuoywo mbica rĩ nĩ voluntary. No reke njuge kaũndũ, angĩkorwo nĩ ũramenyithio atĩ mbica ĩyo ĩrahũrwo nĩgetha system ĩhote gũcheck atĩ Wanjikũ ũyũ rĩ, mbica ĩno ya Wanjikũ AID rĩ nĩ the same ya na Wanjikũ ũyũ mũndũ woka haha mbere rĩ, no gũteithĩka nĩwe. Andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri na marĩ na raini onao morĩtio marũmĩrĩre mĩtambo ya kambuni icio kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩguo kũrorerwo kana raini ciao nĩ nyandĩkithie ũrĩa kwagĩrĩire. Rũhonge rwa ũramati wa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo CA rugĩte rwoete ikinya rĩrĩ nĩguo kũgitĩra Akenya makĩria maũndũ mao ma bata marĩa marahũthĩra raini cia thimũ ona nginyagia namba cia gĩbandĩ, amu thĩinĩ wa kaunti 20 nĩ kuonekete ciĩko cia wĩkinaĩ kũgerera raini cia thimũ, gũkũ nacio kambuni cia wendia wa raini ici ikiuga itigũcoka kwendio mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Mwĩhoko rĩu nĩ wataũkĩrwo wega nĩ mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kwandĩkithio kwa raini njerũ. Thengiũ Wanjikũ nĩ riboti ĩyo. Tũgũkĩre ũteti rĩu kũrĩ mũnini wa President William Ruto na atongoria kĩama kĩa UDA maugĩte thirikari ĩrathondekire bajeti ya kũhinyĩrĩria akenya na magoti, makiuga ndereti ya kĩmbeca ĩrĩa ĩrĩ mbunge-inĩ ĩkũigĩrĩra akenya mũrigo materĩga gũtũnga. Atongoria acio na gũkĩrĩ ũguo maugĩte atĩ matikareka ndereti ĩno ya kĩmbeca ĩhĩtũkio ciikaro-inĩ cia mbunge. Haron Njoroge wa Maina nĩwe ũratarĩria ndeto ĩno. Mbũtũ ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩterebwo nĩ mũnini wa President William Ruto. Asanteni. Kiumia ĩtuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma Kĩamba, Limuru na Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩkĩanjĩrĩria na igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa ACK Muongo ya Kĩamba. Atongoria aya magĩkũmithia thirikari makiuga bajeti ĩrĩa yathomirwo aramithi hetũku ndĩrĩ na kĩguni o gĩothe kũrĩ Akenya. Nyinyi mnajua budget imesomwa juzi. Hiyo budget inataka kuongeza bei ya maji, sijui iongeze bei ya mkate, sijui iongeze bei ya unga, sijui iongeze bei ya nduthi. Mafuta imepanda, mafuta ya chakula imepanda, hata chumvi wamepandisha. Na hiyo maneno ya budget ya juzi haijaangalia bei ya bidhaa ambazo zimeenda juu sana. Maugĩte atĩ ona ndereti ya mbeca ĩrĩa ĩrĩ mbere ya bunge ĩrĩa yonanagia ũrĩa thirikari ĩkũngania magoti kũrũgamĩrĩra bajeti ndĩrarĩrĩra mũhuko wa mũkenya. Sisi tunataka kuambia hiyo budget haiwezi kupita kwa bunge. We shall stand firm in the National Assembly to ensure that we bring down the cost of living for the ordinary Kenyans. Hatutawakubalia muendelee kuongezea wananchi bei ya unga. Rĩu maugĩte atĩ Ruto atuĩka president wa gatano wa bũrũri makarehe ndereti ya watho ya kũhũthĩria Akenya thogora wa magoti na kũmanyihĩria thogora wa indo cia mahũthĩro. Na ikipita kwa bunge miezi mitatu baadaye tutaibadilisha iwe ni budget ya mwananchi wa kawaida. We are going to bring a supplementary budget to bring down taxes. Ndio bei ya chakula, bei ya maisha ipande chini. Atongoria ngũrani arĩa marenda iturwa ngũrani Kiambu na tigiti wa UDA makĩhũrĩra Ruto ndebe maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ ithurano cia wamũrani wa kĩama kĩu aramithi yũkĩte nĩ igakorwo irĩ na ũma. Andũ a mũcathathikĩrĩriai, mũthenya ũyũ wa kana ũroka, hiyo ndio siku muhimu sana ya Kiambu. It will be make or break for Kiambu. Ruto oho augĩte mũingĩ, atongoria, thirikari hamwe na honge cia andũ kĩũmbe no nginyagia itigĩrĩre atĩ ithurano cia mweri wa kanana igakorwo irĩ cia thayũ. Thengia ya kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ mũkenya nĩ agĩa na uge wake thĩinĩ wa bajeti ya bũrũri, kĩama gĩkĩ kĩa UDA na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza marĩ na kĩbarũa kĩnene makĩria gĩa kũirigĩra kura 1,200,000 cia kaunti ya Kiambu na gũtigĩrĩra atĩ mũnini wa President William Ruto nĩ agwatĩra kura makĩria ya 900,000 iria President Uhuru Kenyatta egĩrĩire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Misiri, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you Haron, riboti ĩyo. Nacio ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iroria ciama cia ũteti itigĩrĩre nĩ ciatabania mĩhang'o ya wamũrani na njĩra ya kĩhoto na waragania, kuona ũyũ nĩguo mũthingi wa gũkorwo na gĩthurano gĩkinyanĩru. Nĩ rĩtana rĩkĩrĩtwo hinya nĩ kanjũ ya ikundi itarĩ cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matetetie ũhoro wa ciama iria nene kũhinyĩrĩria ahũranĩri amwe kũiguanĩra gũtiganĩra mĩeke, makiuga nĩ ikinya rĩraima mũingĩ mweke wa gwĩcagũrĩra arĩa mangĩenda maheo tigiti. Kwambatĩra kwa ikĩro cia ũrugarĩ wa ũteti mũrurumo-inĩ ũyũ ciama iratwarithia mĩhang'o ya wamũrani na kũgucĩrĩria ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩũria ciama gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno na mĩtaratara ĩratĩĩa watho. Vyama vya kisiasa, wananchi na kila mtu anayehusika na mchujo huu ahakikishe ya kwamba tunafuata sheria ili tuweze kuwa na kipindi kizuri kilicho na amani. Ciama ciothe ihakikishe atĩ primaries ciao nĩ irashughulika muno muno Na maundu ma atumia na maundu ma andu aria nyinyi na maundu maria ma andu aria mena disability. Na tondu hindi ya wamurani no hinya kwage ngarari cikwiyumiria ciama ikiorio gutigirira ni ciatuithanio na njira ya kihoto ihinda-ini riria riagiriire. Twera ciama ihakikishe that party primaries ni cigwikwo na thayo, to ni tuonete kwina signs irakorwo ati ni undu wa very high contestations kwina thina uroka na party primaries. Ndumiriri o ta ĩno ĩkĩrutwo nĩ kanjũ ya ikundi itarĩ cia thirikari cikiuga atĩ wamũrani mwagĩrĩru nĩ ikinya rĩa mbere harĩ gũtigĩrĩra nĩ gũgakorwo na gĩthurano gĩkinyanĩru. Maya mokĩte rĩrĩa ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kĩamũkĩrĩte mateta kuma kũrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nairobi Moraa John megiĩ mũhuhu atĩ nĩ kĩheanĩte tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe gĩturwa-inĩ gĩkĩ. The day before yesterday, which was on Friday, all aspirants, Kenya aspirants that are vying under UDA got messages. The messages were requiring them to submit names of their agents. I was exempted. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũkĩamũkĩra mateta maya wĩranĩire atĩ ahũranĩri othe nĩmekũheo mĩeke mĩigananu mĩhang'o-inĩ ya wamũrani hatarĩ mũndũ ũkwendererwo. Na hakuna mtu atadhulumu Moraa. Hii sama ni ya mahasura wote na Moraa ni hasura mwenzetu. Sasa vile mtafanya Moraa, niko na barua yako, tutakuja ukuje kesho saa 2 ya asubuhi, tukae chini na wewe tukubaliane. Ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA irarĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 ciũkĩte guothe bũrũri-inĩ. 14 mwezi wa Aprili hapa Murang'a, Thursday, Alhamisi, tutaweza kujitokeza ili tuweze kupiga kura za mchujo wa UDA. Tutatokea. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wangui. Nake gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua nĩacokerete mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũtuĩka president wa gatano wa Kenya. Mutua augĩte wĩra mũnene ũrĩa ũrĩ mbere yake na atongoria arĩa angĩ marĩ na mwĩcirĩrie ũhanaine nĩ gũtigĩrĩra atĩ Odinga nĩakaiyũkia ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Na ũguo akoria mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka etĩkĩre meke kambĩini cia Odinga na ũrũmwe hatarĩ kwĩyenda. Augĩte kĩama gĩake kĩa Maendeleo Chapchap nĩ kĩharĩirie gũtuĩkania kona ciothe cia bũrũri kũmathĩra Odinga kura. We have unanimously decided to support the presidency of His Excellency Raila Amolo Odinga under the Azimio umbrella because he is the one who is better placed to transform Kenya. I wish to confirm that I have at last seen the document that was placed with the registrar of parties. Maendeleo Chapchap will work together with all the other Azimio parties to campaign in every ridge and every hill in our nation. I, therefore, with the urging of my party members, present myself for consideration as the running mate for the position of the Deputy President to Jakom Raila Amolo Odinga. Your Excellency, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, I respect you. I request you humbly, let us work together, strategize together, and even campaign together, because that is the only way we can win. Yes, we are competitors in a country yearning for generational change that is focused not on the past, but the comfort of the present and assurances of a good future. But this should not blind us to the task at hand. Tũcokere ngatho nĩ kũnyitana ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte tũkwamba tũikĩrie hanini wona twamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria twacokerie tũkũmenyithia ũrĩa kĩhĩtahĩtano gĩa gwathana na gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Nairobi kĩrathiĩ na mbere. Mũthuri wakwa arĩ handũ wĩra-inĩ no rĩraiguire atĩ hau irio iraheanwo tũhũ anga nĩ ngari akomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe. Mũthuri ũcio waku anga nĩekwenda erute na tũmĩtugo anga tũtarĩ twega. Mwarimu Stano acokete na ibindi mwaki mwaki. Atĩrĩ nĩ wekaga mũno nĩ gũka tene ũmũthĩ. Tondũ kuga ndĩraraga kũrĩa nyuma. Ciũria nĩ ũgũcokia ũmũthĩ. Twĩ thukuru. Wĩkenere nginya ũme mbaru na ibindi njerũ cũa cia Mwarimu Stano thĩinĩ wa Viusasa. Betie sawa na UDA Murang'a guothe betie sawa na UDA betie sawa. Njĩtagwo Njĩtagwo Betty Njeri Maina, gwitũ nĩ Murang'a County na nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Murang'a County Women Representative na kĩama kĩa UDA na nĩkĩo kĩama kĩa William Samoei Ruto. Ngakũhoya na gĩtĩo wakana gaka gegũka wakana ka mweri 14 mweri ũyũ tũrĩ, ũkĩyumĩria na gĩtĩo gĩtuĩ-inĩ gĩaku gĩa gũikia kura na gĩbandĩ gĩaku, ũhe kura yaku ya Murang'a County Women Representative. Murang'a yothe maugĩte Betty e sawa. Nä tå gå thikä rä irie na tå kagä a na anja na nä kä o mä gå nda itå ä kå ndå kå rakå ra atä ona å ngä igithia na wende kwendia thutha-inä nä å kahota gå thondeka mbia njega. Nĩ tũgwĩciragia we nĩkĩo tũkoragwo twĩharĩirie gũgũtwara ũkone mĩgũnda itũ Jumatatũ nginya mũthenya wa Kiumia thaa 4 na thaa 8 hatarĩ marĩhi o mothe. Mĩgũnda itũ ĩna bei bacĩrĩre na to ũguo tu, nĩ tũkũheaga discount na no ũrĩhe kahora kahora. Ningĩ warĩkia kũgũra mũgũnda waku ũkegwatĩra taito yaku thutha wa thikũ 30. Karibu mũno Fanaka Real Estate Limited. Twĩna mĩgũnda gũkũ Ruiru, Kamakis, barabara-inĩ nene ya Eastern Bypass o hamwe na Juja Farm. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Delete nĩ ndawa ndukanie wega ya kũnina ngũha, thuya, ngi na tũtambi mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Delete ĩthondeketwo na hinya mũingĩ gũkĩra ndawa ingĩ ciothe. Delete ĩtambaga icigo-inĩ ciothe cia ngothi ya mahiũ. Delete nĩ ĩhotaga kũingata mbogo kanyarare na ngi iria igiaga ng'ombe ĩgĩkamwo. Delete nĩ ĩnyitagĩrĩra rũa-inĩ rwa ng'ombe ihinda iraya na ndĩkoragwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũndũ na marĩa matũrigicĩirie. Delete ĩroneka na ithimi ngũrani kuma 20 ml nginya 1 liter. Nĩ ĩroneka agroveti-inĩ ciothe Kenya. Mũrĩega andũ atetũ, njĩtagwo Geoffrey wa Ndeto, ndĩramũhoya ndĩnyihĩtie kura cianyu ta mũjumbe wanyu nĩgetha tũhote kwandandũra wĩra ũrĩa mwega ngoretwo ngĩmũrutĩra, tũgacĩrithie gĩthomo, ũrĩmi, mbeũ njĩthĩ, wonjoria, ikundi cia arũme na cia atumia, ũhoro wa barabara, thitima na maĩ ma kũrĩma, na makĩria tũnyitĩre andũ arĩa aitũ akũrũ na andũ arĩa matehotete. Niĩ ndĩrarũgama na kĩama kĩa UDA gũkũ Tetũ tũrauga kazi ni kazi. Ririkana nominations cia kĩama gitũ kĩa UDA nĩ cia mũthenya wa kana mweri 14 o mweri ũtũrĩ wa April. Nĩ ndakũhoya ũkahe kura yaku mũthenya ũcio. Nĩ kumĩra kumĩra tũingĩre mwarahũko mwerũ. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu.